Aya, rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwega na makĩria rĩ thaa 1 cikarĩkia kwĩhanda na makĩria arĩ tarĩki 4 naguo mweri-inĩ wa kana nĩ mweri wa kana ĩ mwaka-inĩ wa 2024, koguo nĩ 4th of April 2024. Nĩ mũhoko wakwa atĩ nĩ ũrairie thayũ na rĩu na gĩtĩo kĩnene Ngai kũnyita ũgeni na makĩria gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũmũthĩ tũgĩkorwo tũgĩtũ kana tũgĩtirithania nawe ũũ wega kwanjĩrĩria thaa ici cia kĩhanda wega thaa 1 nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩkĩhanda wega thaa 3 kana thaa 4 na nĩ cia rũcinĩ. Koguo ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na Ngai kũnyita ũgeni na makĩria tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, tũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi na makĩria mwena wa Lavington Amboseli Gardens. Thaburi ya 147 na kamũhari ka 7, kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria rũcinĩ rũrũ nĩ atĩ nĩ ihoya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, agakiuga tambũrũkie guoko gwaku ũrĩ o kũu igũrũ ũndute ndia-inĩ iria ndiku, ũhonokie na ũndeithũre kuma moko-inĩ ma ndũrĩrĩ ng'eni. Nĩ ihoya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi o ta ũrĩa akorirwo akĩhoya. Na ihoya rĩrĩ nĩrĩo kana nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ tambũrũkia guoko gwaku ũrĩ o kũu igũrũ ũndute ndia-inĩ iria irikũ na ũhonokie na ningĩ ũndeithie kuma moko-inĩ ma ndũrĩrĩ itiganĩte kana ndũrĩrĩ ng'eni. Mahinda kwa mahinda twanekora hatĩka-inĩ, mahinda kwa mahinda twanekora twĩ handũ haceke, mahinda kwa mahinda twanekora tũtarĩ handũ harĩa tũngiuga atĩ nĩho mũndũ akoragwo na merirĩria ona kana matanya. Na koguo mahinda ma ta maya makinya, na tondũ no mũhaka mahinda ta maya marĩkinya mũtũrĩre-inĩ, gũtirĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũtakoragwo na mĩambato na mĩikũrũko. Nĩ gũkiuga atĩ mahinda ta maya mangĩkanakinya mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ wega kũhoyaga ihoya ta rĩrĩ, na nĩkĩo ciugo ici arĩ cia gũtũmĩrĩria rũcinĩ rũrũ, atĩ Ngai tambũrũkie guoko gwaku ũrĩ o kũu igũrũ na ũndute ndia-inĩ ĩno kana ndia-inĩ ĩno ndiku. Nĩ mathĩna na kana mĩnyamaro na mĩtangĩko ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera mũtũrĩre-inĩ waku, na makĩria mahinda-inĩ ta maya ona gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kwĩna maũndũ matiganĩte, mũgomo wa marĩgĩtarĩ, gwata maũndũ mangĩ matiganĩte maingĩ na marĩa mathiĩte rĩu na mbere na kuonekana. Koguo nĩ ihoya rĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ rĩa gũkĩũmĩrĩria na makĩria ngoro ya mũkristiano mahinda mothe rĩrĩ, na makĩria tũrakorirwo tũkĩrĩkia kĩndũ gĩgwĩtwo season ya Pasaka. Nĩ twambĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV, mwena wa YouTube nĩ @Mũthingi TV, na koguo mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa andũ ati nĩngũkorwo ngĩtĩka good morning. Aya, harĩ ta mũtugo tũgũkorwo tũkĩrikĩria maũndũ matiganĩte na marĩa tũngĩkiuga nĩmo makĩhetwo warie ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti igĩrĩ, arĩyo ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ũhoro ũrĩa ĩhete warie na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ how ruling elite shared KRA job. Rĩu nĩ ũhoro nĩ ũrĩkĩtie kumbũka atĩ mawĩra maingĩ na makĩria rũhonge-inĩ rwa Kenya Revenue Authority kana rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA makoretwo magĩthamakwo na njĩra nene nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ, arĩ ruo rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na o rĩrĩ kana rũrĩrĩ rwa andũ megwĩtwo the Kalenjins, arĩa mokoretwo makĩoya na gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana kĩa mawĩra marĩa marĩ mwena ũyũ. Nĩ ngũkorwo ngĩkũrikĩria ndeto ĩno na njĩra ĩtheranĩte. Na rĩu ningĩ ũhoro ũngĩ ũhetwo warie nĩ ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa andũ tũngiuga nĩ tũngĩta marĩgĩtarĩ rĩrĩa ũthiĩte na mbere mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩingĩra ndukũ ya 22. President William Ruto athiĩte na mbere na gũkira rĩu atongoria gwata kana atongoria a kĩndini magĩthiĩ rĩu na mbere na ikia rĩtanda kũrĩ mũgathe President William Samoei Ruto etĩkĩre kwaria kumanagia na mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ. Rĩrĩ ambunge angĩ mendekithĩtie kũhagũra kana gũtwara ndereti ya kũhagũra Susan na Nakhumicha minister wa kĩndũ gĩgwĩtwo ti ũgima wa mwĩrĩ cigana ũna marĩa makĩhetwo warie na makĩria ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo ndakwĩra no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook at Mũthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube at Mũthingi TV, na atakĩrĩ nganja irĩ ho watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Na tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ nĩ wonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkĩnyitithio thing'a gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nao anyiti itemi matiganĩte Mathiĩte rĩu na mbere na kwendekithia maũndũ matiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo, mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ nĩ wonekanĩte gũkorwo rĩu ũkĩingĩra ndukũ ya 22 rĩrĩ. Nake mũndũ ũĩkaine ta Head of Public Service Felix Kosgei augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩkania kana nĩ maninana na mũgomo ũyũ ona ũrĩa ũtongoretio nĩ rũhonge rwa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU. Gũkĩrĩ ũguo, nao arigitani kuma KMPDU nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra hamwe angĩ matiganĩte na kũrĩa maugĩte atĩ rĩu nĩ mekwandĩka kĩndũ gĩgwĩ kana nĩ megũtwara motion kũrĩa bunge-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtagwo vote of no confidence, nĩ gũkiuga atĩ rĩu nĩ mendekithĩtie kũhagũrwo kwa mũndũ ũgwĩtwo T Susan na Kumincha na makĩria gĩturwa-inĩ gĩake gĩa gũtuĩka minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Babu Owino nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ ambunge 111 nĩ maugĩte atĩ nĩ mekũmũnyita mbaru gũtigĩrĩra atĩ kana makiuga atĩ arĩ na mahĩtia merĩ marĩa onekanĩte namo. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gross violation of the constitution, oro hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo incompetence. Incompetence nĩ kuga atĩ ndakinyanĩire gũkorwo arĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgomo ũyũ wanjĩrĩirie tarĩki 15 mweri mũhĩtũku wa March, nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthararia kĩndũ gĩgwĩtwo ti sector ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, marĩgĩtarĩ nĩ maugĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo makĩiguo arĩ hamwe na mateta mao nĩguo megũkorwo magĩcokereria guothe mathibitarĩ-inĩ. Na Secretary General nĩ augĩte atĩ nĩma kana thirikari nĩ ĩthiĩte mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 37 ya kĩndũ tũgwĩta nĩ katiba ya bũrũri wa Kenya. Na wakĩrĩ ũguo, nĩ maugĩte atĩ nĩ mekwenda ngirimiti ĩrĩa tũngiuga nĩyo CBA ĩrĩa yandĩkanĩirwo na makĩria na rũhonge rwa kana thirikari na rũhonge rũrũ rwa KMPDU ĩkorwo ĩgĩkinyanĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rũhonge rwa clinical officers gwata lab technicians onao nĩ maugĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ manyitana na rũhonge rũrũ rwa KMPDU gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra na makĩria mũgomo ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria matiganĩte a makanitha ona ningĩ a rũhonge rwa NCCK na mĩtĩ-inĩ ya Kiambu nĩ maraũrirwe kana nĩ makorirwo magĩikia rĩtana kũrĩ President William Samoei Ruto makĩmũria tiga gũkira rĩrĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrathiĩ na mbere, ĩtĩkĩra kũingĩrĩra ũndũ ũyũ. Secretary General wa KMPDU Davji Atela nĩ nĩ atĩ rĩu narĩo igoti rĩa Labour mũthenya wa ira ndĩrakoretwo ndagũtarĩria nĩ atĩ nĩguo marakorirwo magĩkiuga atĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ mathiĩ kũrĩa igoti-inĩ itemi-inĩ rĩa kũmenya nĩ kĩĩ gĩkũrĩa kĩrĩa kĩngĩ na ningĩ megwĩka atĩa nĩguo mahorerie ngucanio ici. Rĩu igoti rĩrĩ rĩa Labour rĩtongoretio nĩ mũcirithania Brian Onyanga nĩ araheire thirikari oro hamwe na rũhonge rwa KMPDU na rwa marĩgĩtarĩ guothe bũrũri-inĩ kahinda ka ndukũ 14 ciũkĩte maikare thĩ macire, matige kwĩhũra gĩthũri na makorwo magĩũka na kĩndũ gĩgwĩtwo anja ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya itua rĩa igoti gũkorwo rĩgĩtuithanio. Maya mokĩte rĩrĩ KMPDU ĩthiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ rũhonge rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo ruonekanĩte gũkorwo rũkĩhũthĩra njĩra iria itagĩrĩire, makiuga atĩ ona mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtanwo ya kũgeria gwetha kĩhonia, KMPDU ĩkoretwo ĩgĩtũmĩrwo andũ arĩa marauga tio mena kĩhonia gũkũ, makiuga atĩ ona atĩ thirikari nĩ ĩkũheana mwerekera ũrĩa wagĩrĩire korwo mũndũ ũgwĩtwo ti thirikari oro hamwe na andũ megwĩtwo ti KMPDU matigũkorwo moka na kana magĩa na njĩra njega ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ matuithania ũndũ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ ũndũ ũyũ ti wa thirikari nene no na atĩ nĩ ũndũ ũhutĩtie nginya kaunti ciothe 47. Ririkana kĩndũ gĩgwĩtwo health kana ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ tũngiuga nĩ kĩndũ devolved, koguo nĩ kuga atĩ onagia kaunti kana thirikari cia kaunti nĩ ikoragwo ikĩnyita itemi na njĩra nene. Gũkĩrĩ ũguo, marĩgĩtarĩ nĩ maugĩte atĩ kwaga gũkinyanĩrio kwa kana kwaga gũkinyanĩrio kwa ngirimiti yao nĩyo CBA ĩrĩa yamandĩkanĩire matigũtigithĩria nginyanagia ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Maya magĩthiaga na mbere, page-inĩ ĩno ya kana nĩ ĩtarĩirie rũgano rwa mũndũ ũmwe na makĩria mũirĩtu ũmwe wa mĩaka 15 na makĩria ũrĩa ũĩkaine ta Josephine Atieno, na makĩria ũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu nĩ akore Homa Bay nĩ ĩtarĩirie atĩ maratwarĩte mwana wao ũrĩa ũĩkaine ta Josephine in a small private hospital kana kathibitarĩ-inĩ karĩa tũngiuga nĩ private hospital no nĩ kanini, no kumanagia na mũrimũ ũrĩa akĩrĩ naguo na ũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ kana marĩgĩtarĩ maugĩte atĩ mũirĩtu nĩ aracaba kuma kĩndũ kĩũĩkaine ta heart disease, nĩkĩo mũrimũ kana nĩguo ũĩkaine ta mũrimũ wa ngoro. Gũkĩrĩkana atĩ rĩu no mũhaka akorwo agĩthamio thibitarĩ-inĩ ũyũ wa private, no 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 thibitarĩ mũnini ũĩkaine ta St Paul's Mission Hospital, akorwo agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ either wa Jaramogi Oginga Odinga ona kana thibitarĩ mũnene wa Kenyatta. No kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩremetwo kuona atĩ mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ na ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũcũngĩrĩirie mĩhang'o mĩingĩ gũkorwo ĩgĩtharara gũkũ, magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ona mbeca matirĩ cia gũtwara mwana wao thibitarĩ-inĩ ũyũ kana mathibitarĩ-inĩ ta maya. Rĩu nĩ maikĩtie rĩtana oro ningĩ kũrĩ thirikari. Ririkana atĩ rĩrĩa mũgomo ũyũ ũrathiĩ na mbere, thirikari tigĩrĩra atĩ mĩhonge ici nĩ cikara thĩ na ciauga atĩ kana ciĩtĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo ikĩetha kĩhonia kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩmũrĩka na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ ũhoro ũthiĩte rĩu na mbere na kũmũrĩkwo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation page-inĩ ya thutha, arĩyo page ya cigana, yes, ĩni nĩ page-inĩ ya thutha, ĩgĩthiĩ na mbere na kuga atĩ rũhonge rwa KMPDU nĩ rugĩte atĩ rũtiratigithĩria, makiuga atĩ no ona kũrekererio gwa ciringi birioni 2.4 na rũrĩa rũrarekereirio kana mbeca iria irarekereirio gũkĩrĩkana atĩ nĩ igũteithĩrĩria andũ megwĩtwo interns, nĩ ũndũ ũgũcũngĩrĩria kana ũcio no mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtie. Ririkana atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwarĩ na mendekithia ma kana mendekithia ma makĩria ma 10 na ngwĩciria nĩ 10 na kĩndũ, kuona atĩ ngwĩciria nĩ 19 marĩa maugĩte atĩ no mũhaka makorwo makĩhi ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩ nao ambunge maugĩte nĩ mekwambĩka mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Susan Nakhumicha nĩ akorwo akĩhagũrwo kumanagia gĩturwa-inĩ gĩake kĩa minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũhoro itarenda gũtindĩrĩra mũno tondũ nĩ ũhoro wa kĩeha na makĩria kuona atĩ thirikari no ĩhote gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũnina ũhoro ũyũ, no ĩndĩ mathiĩte rĩu na mbere na kwĩhũra gĩthũri. Wanjikũ Hasheke. Ngathĩti ya The Daily Nation, na itanacoka kwĩ ngathĩti ya The Standard, nayo rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũmũrĩka na njĩra nene ĩkiuga atĩ rĩu ndũrĩrĩ igĩrĩ nĩcio cionekanĩte gũkorwo igĩthamaka rũhonge-inĩ rwa KRA gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria ikĩiyũkia gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana kĩa maũndũ marĩa kana kĩa mawĩra na oro hamwe na mĩhang'o ĩrĩa yonekanĩte gũthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rũrũ rwa KRA. Rũhonge rũrũ rwa KRA nĩruo rũĩkaine nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na rũrĩrĩ rwa kũrĩa president akiumĩte arĩ ruo rũrĩrĩ rwa the Kalenjins. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩte nĩ kũrĩ kana ma constituency iria itongoretie, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo constituencies na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ Thika ya kana Thika town, Kiharu, kũndũ kũĩkaine ta Turbo, Moiben, Kandara, Keses, Embakasi East oro hamwe na Kasarani. Nĩ kuga atĩ ici nĩ kaunti cia Kiambu, Murang'a, Uasin Gishu, Uasin Gishu oro rĩngĩ kũrĩa Murang'a, Uasin Gishu oro rĩngĩ na Embakasi na Kasarani ikĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na ũthuthuria ũyũ nĩ ũkwĩrĩkanĩte atĩ harĩ gĩcunjĩ kĩa 57, koguo nĩ kuga atĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ, ngwĩciria bũrũri wa Kenya tũkoragwo nĩ 47 tribes, nĩ gũkiuga atĩ 40 k 40, 45 aha cikorwo ikĩgaya kũrĩa mũciĩ gwa President William Ruto marĩkĩtie kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 28.7 harĩ igana, na makĩria Gachagua oro hamwe na kana nakĩo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩkĩrĩ rungu rwa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gĩkĩrĩ na 27.38%. Aya angĩ kana ndũrĩrĩ ici ingĩ igĩtanywo kũgayana kĩndũ gĩgwĩtwo ti constituency ici ingĩ iria igĩtigarĩte. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo page-inĩ ya kana na page ya gatano ya ngathĩti ĩno ya kĩndũ kĩũĩkaine ta The Daily Nation. Ngĩingĩra rĩu ũteti-inĩ, Peji ya kanana nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ athiĩte rĩu kana nĩ arĩkĩtie kwĩhĩta akiuga atĩ niĩ ndigwĩtĩkĩra kuona kĩama kĩa ODM gĩgĩtharara ona kana gĩgĩkungio wara nĩ andũ arĩa tũngiuga nĩo mena kĩndũ gĩgwĩtwo interest ciao. Mũthenya wa ira mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila matamu ma wathani rĩrĩ Odinga angĩkorwo nĩ kuoya gĩturwa kĩa African Union Chairperson AUC na makĩria kĩrĩa athiĩte rĩu na mbere na gũtigĩrĩra nĩ aragĩetha na njĩra ndikĩru. Ririkana President William Ruto nĩ wega ngũtarĩrie nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo ngwĩciria nĩ ngathĩti ya People Daily nĩ arakĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Ghana na kũrĩa onakuo kwĩrĩkanĩte aragĩthiĩte o kwaria na president wa bũrũri wa Ghana, arakĩmwĩra atĩ rĩu nĩ tũrenda ũkorwo ũkĩnyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na makĩria gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Nake president wa Ghana kũringana na President William Ruto arakiuga nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ amũnyita mbaru, no harĩ na ngarama ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũkũrĩha kuona atĩ onagia harĩ gĩturwa bũrũri ũyũ wa Ghana ngwĩciria ũretha, na koguo President William Ruto arerwo twamũnyita mbaru na inyuĩ mũgetĩkĩra gũtũnyita mbaru nĩ kaũndũ ngũtarĩria wona ndagĩkinya hau. Gũkĩrĩ ũguo ngĩcokereria maya kana ngĩcokereria nĩ atĩ rĩu Odinga nĩ augĩte ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega makoretwo makĩgucanĩria gĩturwa gĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ali Hassan Joho ũrĩa wakĩrĩ gavana wa kũrĩa Mombatha gwa kahinda ga 2 terms. Gũkĩrĩkana atĩ rĩu nĩ marathima na icoka kuona atĩ nũ ũgũkorwo akĩorĩra matamu ma wathani in case mũndũ ũgwĩtwo ti Raila Amolo Odinga nĩ gũkorwo akĩingĩra gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa African Union na makĩria ũndũ ũrĩa wonekanĩte gũkorwo rĩu ũkĩahũra kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Ũhoro ũcio ũkamũrĩkwo page-inĩ ya kanana ya ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ngĩtirihana ngathĩti ĩno ya The Standard, ngĩtirihana ngathĩti ĩno na kana nĩ wega o hamwe he handũ itanakũhutĩria nĩ atĩ nao clinical officers no magĩthiĩte na mbere na kuga atĩ onao nĩ mekũnyitana na kĩndũ gĩgwĩtwo KMPDU mũgomo-inĩ ũyũ. Page ya gatandatũ ĩkamũrĩka ũndũ ũyũ na njĩra ĩithĩranĩte. Ũhoro ũyũ nĩ ũthiĩte rĩu na mbere na kũheo wariĩ tarĩki 27, 24, 29 na 30 ici ituri itiganĩte arĩ hamwe na kũrĩa mwena wa Kwale, Busia, Siaya na kaunti ingĩ itiganĩte tarĩki 27, nakuo tarĩki 29 kũrĩa Kajiado, Migori, Wajir nakuo kaunti-inĩ cia Vihiga, Murang'a nakuo gũgakorwo igĩkĩrwo tarĩki 30 nĩguo first phase ya kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano gĩkĩ gĩa kĩndũ kĩũĩkaine ta grassroots ODM gĩgakorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Ũhoro wĩgiĩ fertilizer ĩrĩa ĩtakinyanĩire nĩ ũhoro rĩu ningĩ naguo wonekanĩte gũkorwo ũmũrĩkĩtwo page-inĩ ya kenda ya ngathĩti ĩno ya kĩndũ kĩũĩkaine ta The Standard. Gũkĩrĩkana atĩ rĩu ũthuthuria nĩ ũgũthiĩ na mbere itemi-inĩ rĩa kũmenya nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ na makĩria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamenya nũ wacũngĩrĩirie kana nũ wendirie fertilizer ĩno ĩtakinyanĩire kũrĩ Akenya. Magĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya Senate hamwe na kana nĩ andũ arĩa mareka ũthuthuria manyitanĩire na andũ megwĩtwo key government officials gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamenya nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ matamania ũira ũrĩa maugĩte atĩ angĩkorwo harĩ ona mũteti ũgũkorwo akĩnyitĩkana na kĩndũ gĩũĩkaine ta fertilizer kana fake fertilizer scandal, onake nĩ egũkorwo agĩikio ngono na makĩria gũkorwo agĩkinyio mbere ya kamĩtĩ ĩno. Kamĩtĩ kana chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno James Mũrango nĩ augĩte kana nĩ orĩtie kĩndũ kĩũĩkaine ta Minister Mithika Linturi oro hamwe na bodi ya Kenya Bureau of Standards gwata the Kenya National Trading Corporation makorwo magĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno gũkorwo magĩcokia ciũria. Ririkana Senate nĩ ĩkoragwo ĩhetwo wĩra wa kĩndũ gĩgwĩtwo oversight ona kana kũria ciũria itiganĩte ona makĩria rĩrĩ president augire atĩ a minister ake na makĩria ndundu-inĩ yake kũrĩa Nandi Samson Cherargei nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa KEBS, NCPB nĩyo National Cereals and Produce Board, KNTC oro hamwe na rũhonge rwa NEMA rĩruo rũhonge rwa ũthaitĩri wa gũkũ batala kana gũkũ bũrũri-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie nĩ maugĩte atĩ the fake fertilizer scandal nĩ yagwo nĩ gũkorwo ĩkĩirikĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ ndĩngĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkinyĩra mũingĩ rĩrĩ kũrĩ na honge itiganĩte na iria kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ